mwiri Adenibale Duale na afitha munene wa kandi ya ugima wa mwiri ya SHA Ndagitari Mercy Mwangangi matigithia wira makiaria na andiki a mohoro guku mucii munene wa Nairobi moigite Duale na Mwangangi nio makoretwo magithaka karata ga kungumia kigina kiu gia SHA maroiga mutaratara uria wahuthikaga kungumia kigina ke NHIF no guo urahuthika gukungia wara hari kigina gia SHA. One of the avenues we are looking at, if in the next 48 to 72 hours Honorable Duale does not resign. And remember that Duale and his associates and the surrogates of State House that have been involved in this should not hoodwink them and divert their attention. The chief architects of this scheme are Honorable Duale and the people in State House. Tuthie kuria bunge-ini ya Senate kuria gavana wa Kericho Ndagitari Eric Mutai ni areganire na thitango ithatu iria ciatumiria hagurwo ni ajumbe bunge-ini ya kaunti iyo. Mutai areganire na thitango icio kuria bunge-ini ya Senate kuria cira wa kuhagurwo gwake urathie na mbere mathaini maya ma miaraho aracukirwo mahitia ma uhuthiri moru wa wabici ungumania hamwe na kwahithia aruti wira kaunti-ini iyo. Constitution. C. The governor has persistently intimidated, molested, harassed county officers who do not sing to his tune, leaving officers jittery and creating an atmosphere of fear, uncertainty and despondency in the county, and thus creating a toxic work environment. This violates the provisions of sections 11 and 13 of the Leadership and Integrity Act 2012. D. The governor has persistently used divisive and unbecoming language which undermines the office he holds, contrary to Section 8 of the Leadership and Integrity Act 2012. And E. The acts of the governor enumerated above have collectively brought dishonor and disrepute into the office of the governor in violation of Chapter 6 of the Constitution and the Leadership and Integrity Act 2012. The Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, how do you plead to the three grounds? How do you plead to ground one? Na mbere ya cira ucio wambite guthikiririo gavana ucio kuhitukira wokiri wake Katwa Kigen oigite kuri ajumbe maikirie kura maita meri niguo kumuhagura ongerire kuga na speaker wa bunge ni acukire kura undu uria ni mugaru na mitaratara na mawatho ma bunge ya county. Ma senators ni matanyitwo guthuthuria na kuheana mwerekera wao hari ndeto iyo mbere ya mathiete na mbere guthikiriria cira wa kuhagurwo gwake. The other issue which I want my learned friend to highlight is that it will be noted that there are individuals based on the login audit that the county assembly has produced, that there were 3 MCAs who voted twice. That is Honorable Rogon Kiprotich, who is the mover of the motion. He voted twice. Not only is it reflected in the audit report, he also is on audio as telling one of the people he voted for that please let me give you some money in exchange to you vindicating my having voted for you. The other one is Honorable Moses Rotich, who voted twice, and Honorable Beatrice Chepkoech. Aya gikaro kiu no kirathie na mbere kuria bunge-ini ya Senate tugitigana na icio ni ati bururi ukihingia miaka 15 ya gatiba njeru a Kenya mathiete na mbere kuheana mawoni ngurani na kuria kaunti-ini ya Murang'a. Aikari maroiga ni monete umithio wa tabarira iria ikinyanirio ni thirikari ya gicigo kiu marahite ukuria wa honge cia ugima wa mwiri miako ya barabara na thukuru cia nathari. Ndi gavana Irungu wa Kang'ata oigite kiremithia kinene gia thirikari cia matura ni gucerithia gwa kigina akiria mamokagira kuma kuri thirikari ya bururi. Mwandiki witu Victor Kinothi ari na uhoro yo makiria. Kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe muingi ugite ucamite matunda ma gatiba njeru iria yaciarire thirikari cia kaunti kuma ya rugurio miaka 15 mihituku. Umithio uyu Murang'a ugiuka makiria itena-ini ria miaka 3 ya wathani wa gavana Irungu Kang'ata. Mbembe ni ndiragethete na ni ile twahetwo ni muheshimiwa gavana wetu Kang'ata. Hari muhuko madinaga ngonia inya cia mbembe. Na this time gotire mundu kiwa ndai na ngonia ciake ithatu. Twaheirwo mbembe na tukiheo thumu. Koguo ng'aragu gwitũ nĩ njĩkwendia.
Gĩikaro-inĩ gitũ kĩa mwanya Kang'ata ugĩte mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie nĩ ũrĩmi, kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũthii wa na mbere wa mataũni na kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ. Kandi ĩyo nĩ yokire ĩgĩteithia andũ a Murang'a kuona ũtungata matakũrĩha, ona angĩkorwo ti andũ othe. Guo nĩ tũĩ complain ya wagi wa ndawa ĩrĩ ho, no gũtuĩka ti kũndũ kũingĩ tondũ thikũ ici kuma twarehe telemedicine negenero nĩ rĩagwagũire, no thĩna ũkanaga nĩ SHA gũcererwo gũtũhe mbeca citũ. Murang'a ECD 700 so far tũripĩte natharĩ 500. No na bũrũri ũkĩrahagĩra gatiba njerũ, Kang'ata ugĩte kũrĩ ona ũtingiarua maũndũ matiganĩte na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria thirikari nyingĩ cia kaunti kũremwo kũheana motungata. Nĩ tũcerithagĩrio mũno as a county, iguana tũikara mĩeri 3 tũtarĩ tũrona mbeca. Neke thirikari nene yanjĩrĩrie kũrekereria kĩgĩna kĩayo on time. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aya, na tũgĩthiĩ na mbere na ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ wa gatiba, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri mathaa-inĩ ma thaa 8 ĩgiĩ ũkũngũĩri na makinya marĩa matacũkĩtio harĩ gũkinyanĩria gatiba ya mwaka wa 2010, na wona aruta ndũmĩrĩri ĩyo nĩ tũgũkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkĩamba gũthiĩ na mbere na ndeto cia kĩeha atĩ maobitha a borithi kũrĩa mwena wa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino wa ngari ĩrĩa ĩgũthire na kũraga mũrutwo wa grade ya mbere itũũra-inĩ rĩa Nyota. Ũhoro makĩria ugĩte mũrutwo ũcio egũkĩraga barabara kũingĩra kĩhiko-inĩ gĩa thukuru hĩndĩ ya gũthwo nĩ ngari ĩyo na gũcoka gũkua hau na ikari marĩ na matũkũya maingĩ nĩ magathĩkire mĩhĩnga kana bumps kũrĩa morotete matereba nĩ kwaga kĩharĩro rĩrĩa marahĩtũkĩra hakuhĩ na mathukuru. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna na riboti ĩno ya kĩeha. Kiroko gĩa thaa 1:30 nĩguo mũrutwo ũcio wa kĩrathi kĩa grade 1 agũthirwo matĩna manini tu kuma kĩhingo-inĩ gĩa thukuru. Mũthĩ kwĩ mũthenya wa gatatũ kuma cukuru cihingũrwo ndĩna kĩeha mũno. Mwana agũthirwo haha barabara-inĩ ĩno, agũthirwo thinacara na agĩrwo thaa 4. Family tunaigua twĩ sawa. Shule yetu iko karibu na lami. Leo asubuhi ya leo Wednesday tumeshuhudia ajali. Mtoto wa grade 1 amegongwa na gari. Shule yetu tumeomba sana pumps tuwekewe, lakini tumeambiwa eti magari tukiwekewa pumps eti hapa ni mteremko, tukiwekewa pumps eti magari ta lose control. Wakati huyo mtoto alipigwa, wale watoto wangu wamesema walishuhudia, na mimi nimeumia sana kwa hii barabara ya Nyota hapa, na wale mandereba wote nikiongea kwa jumla waangalie waone tuko na barabara na shule yetu iko kwa barabara. Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari maihũrĩtwo nĩ marakara mahinge barabara na gũcoka gwĩkĩra mĩgĩko ya barabara magĩtetia wagi wa mĩgĩko hamwe na marũri ma barabara hakuhĩ na thukuru wa mũthingi wa Nyota. Bamsi tũbatiĩ gwĩkĩra tondũ tũrakĩra harĩa ya kĩenda ĩmwe na gatagatĩ na mũico, na twĩkĩre rũĩ ya ihiga tondũ ĩno nĩ ĩgũthira, kwaura ĩno nĩ ĩrathira, gũtigwo mahiga moke meherie mahiga. Ni siku ya 3, wazazi tumehuzunika sana. Kitu ya kwanza tunaomba serikali yetu tuwekewe bamsi hapa shuleni. Kitu kingine tunaomba tuwekewe sign post kwa hii shule. Hatuna sign post yoyote, na hii barabara hapa karibu na shule ni mteremko. Matereba makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri mũnene rĩrĩa marĩ hakuhĩ na mathukuru nĩguo kũgirĩrĩria mũtino ta ũyũ kũhanĩka. Dereva, nasema when you drive your car, can I keep distance? Can I look where you go? Angalia mahali unaenda, keep distance. Angalia ukifika karibu na shule, keep distance. Kanyangia gari yako breki. Nafikirianga kila dereva anapoenda kufundishwa magari pale anaambiangwa keep distance when you drive your car. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũrĩo kũu Naikuru nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa Naikuru nĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia kũũra kwa mĩĩrĩ na njĩra ĩna kĩriga mocarĩ-inĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩahanĩkire mũthĩ wa iyo thutha wa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mauche kũrĩa Njoro kwaga mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa mararĩ mathike mũthenya wa ira. Andũ a bamĩrĩ ĩyo moigĩte mwĩrĩ wa mwendwa wao John Cheriot wanĩirwo bamĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa yathikandire oro tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana kũrĩa mwena wa
mohoro nĩ gĩcanjama kĩracũngĩrĩirie bamĩrĩ ĩrĩa yaneirwo mwĩrĩ wa Cheruiyot kĩmahĩtia gwĩkinyia mocarĩ-inĩ na gũkora mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa oro kũu. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Icanjama na ithagathago kũrĩ mũingĩ itigũthiraga ciatĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Gĩcanjama gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kũra kwa mwĩrĩ wa John Cheruiyot ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ, na andũ a nyũmba yake makĩiga mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ ũyũ, ĩndĩ nginyagia rĩu mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩte. Naitwa Samson Langa toka Mauche. Tumeenda upande wa town, kufika pale tukakosa mwili yetu, tulitafuta tukaletwa mwingine, tukaona sio huyo, mwingine akaletwa tukaona sio huyo. So usuni yenye ambaye tuko naye ni mwili yetu ilienda wapi? Akasema wacha tuangalie wengine, akaangalia akaleta mwingine, tukaitwa. Mimi kufika huko ndani nikaona huyu hapana, mtu mrefu kichwa hivi, nikamwambia hapana. Akasema sasa kaa 10 minutes, dakika mwisho akapiga tena simu akasema tumeipata. Akasema sasa wacha tusabise tutayarishe, akatuita sasa akasema pitia ile huko mbele, tukakuta sasa imeweka kwa sanduku ndani. Mimi nikuangalia hivi, nikaangalia urefu yake, nikamwambia hapana, si wara wa kuhithania umo kiuboka na rugamiriria mocarĩ no magĩtĩkĩra nĩ maneanĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ John Cheruiyot, na arĩa maneirwo kĩmahĩtia nĩ marĩkĩtie gũthikana. Na tena amevalisha ile nguo ambayo tulikuwa tumenunua, sanduku ameweka ile sanduku yetu, si angetuletea shida. Na atubebi kama tumekundua si yetu na siwezi beba na mila yetu, atubebi mwili ya mwingine atakula sisi mbasa dambi. Kama na mwenyewe kama hawezi fika hapa apotele na hiyo BGH chake, huyu mzee kama angekufa nyumbani ingekuwa hata afadhali tungechukua hapa Egerton, hatungeenda kwa ile mochari yake huku. Lakini sababu ya kutafuta dawa yenye mwili naenda kufa, hata wanasababisha ukufe tena wanakuja kukula mwili yako kupoteza. Si mtu achie, kama hata amekufa mtu achie tusike. Uregenyo kuwĩra-inĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Naikuru ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka agĩthingatwo kũrũnga mahĩtia maya mothe rĩrĩ bamĩrĩ ya Cheruiyot yetereire gũthikũrĩrio mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa waumagaririo nginyagia mwena wa Moro tarĩki 19 mweri ũyũ na agĩthikwo nĩ andũ angĩ. Arĩa merĩkanĩte nao mũthenya wa ira nĩ marahũndũkire mocarĩ-inĩ ĩno na marakora mwĩrĩ wa mũndũ wao ũrĩa mabatiĩ gũthika ũrĩa mocarĩ-inĩ ũyũ. Kaunti juu tunaona hii makosa imekuwa ya watu wenye walikuwa mochari huko. Sasa tunasema hiyo tunaweka lawama yote hiyo county to be in charge of this family, waweze kusaidia family hadi siku ya mwisho. Nguo ya John amevalishwa yule yenye hatujui, hiyo haiwezi fanyika tena. Hiyo nguo irudishwe kwa John, hiyo sanduku ipewe tena kwa nani? John. Hiyo sanduku inaenda na nguo inaenda. Gavana alipe hizo vitu zote. Mzee amesikwa tena, tunaenda toa mwili yake tena tufanye maziko hapa. Kuna vitu wazee bado itabidi wafanye nini? Wasababishe wafanye. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa arũgamĩrĩri a mĩgũnda ya macani ya Kentime ya kũrĩa Tigori na Limuru marenda thirikari kũrũgamia mũgũnda wa thukuru wa gũthomithia gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩa YMCA kwĩgwatĩrwo gĩcunjĩ kĩa 40 kana kĩa eka 30 harĩ 100 cia cukuru ũcio nĩkĩo gĩtemeirwo na mwĩgwatĩri ndarĩ areyumĩria, mũingĩ ũkiuga ona nĩanjĩtie gwaka na atumia ene mĩgũnda ĩno matacũkĩte ikinya rĩa kwambĩka mahoya mehumbĩte makũnia makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũthara thukuru ũyũ ũndũ ũkegwatĩrwo wothe. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atumia amwe arĩa nĩo ene na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia ene mĩgũnda ya macani ya Kentime, Tigoni na Limuru marũrũnganĩte na njĩra ya mahoya kũmenereria wĩgwatĩri wa mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ arutwo a cukuru wa gũthomithia kothi cia ũrĩmi wa YMCA. Tigoni: njĩtagwo Njoki wa Wainaina. Ithuĩ tũtingĩona mbeca cia gũtindaga magoti-inĩ, no nĩ twathitanga cira witũ igũrũ kwa Ngai kũrĩa kwĩ Jehova ũrĩa ũtuaga macira na kĩhoto, atĩ cira ũyũ nĩ ũgũtuo na kĩhoto, ciana ici cokerio mũgũnda ũrĩa wĩ wao. Name is Lucy Mukora. Waheanĩtwo ĩka 1 na ĩna taito 3 na tũrekũĩra ũrenda kũiywo ĩka 30. Ĩka 30 nĩcio tũrarũĩrĩra na taito ĩyo nĩ ĩrauga wega ĩkauga perpetual succession. Kũringana nao maratarĩria ũrĩa gĩcunjĩ kĩa ĩka 30 kĩa mũgũnda ũyũ kĩgwatĩirwo nĩ ũrĩa ũtaramenyeka nũ na ũrĩa ona thutha wa mageria mothe ma kũrũgamia wĩgwatĩri ũyũ athiĩte na mbere na kũiriga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda na gwatũranga mbũro
igoti. Na ria twathire igoti-ini twathitangite trustees tugicoka tukirwo tutikwagirirwo guthita trustees tukwagirirwo guthita trust. Riu ni undu ucio ithuĩ tuthitite trust ya YMCA na nio mahetwo order ni igoti ati matikae gwika undu ona umwe. Mugunda uyu wa eka 100 waheanirwo ni Comba uria warimaga macani guku uri wa guthomithia arutwo kothi ciegemaine na urimi na handu ha guthingatithia githomo giki na kwandandura cukuru uyu niguo ugune aingi ukoretwo ukimoca na riu ugikuirwo kuhotomio niguo mugunda wothe uyukio. Uyu ni mugunda ungithondekwo urehe mbeca mahande indo mekwendia no upgrade tondu gutire na institution igi ina mugunda to uyu guku Kiambu yothe. No tuge atiriri bata witu ni guku gutunyanitwo gucokerio the institute. Riu aramati a migunda ino marenda gavana wa Kiambu kuingirira na kurugamia ukuria uria uratwarithio na mbere mugunda-ini uyu niguo gwathikira watho wa igoti na uria uregaira mugunda uyu kwiyumiria niguo muingi aria nio aramati a cukuru uyu moranie ciuria na macore kioneki kia cukuru uyu ta uria kwendekithitio ukianjiririo. It could be a university in future, but at the beginning no ikare vocational. Tondu ciana iria itare no hoti koretwo igũka guku. Handu-ini ha Inoro FM kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 18 na riboti kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu niyo yatuhigira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite negunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri. Okuo ringi muikari wa Laikipia woragianiri Inoro FM muci wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguko ndi utheri Matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukawe-ini wa Hyper Point town-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiri maguru hindi iria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ugeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Inoro ceceni hakuhi nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back
back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona, ukienda shopping na ulipe na one Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through one Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Watogori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Thikabu nĩ njega, tarĩu ũguo kũrarĩ na heho. Ona kwĩ mũndũ umagaraga hi karoko kwĩ heho rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ njega nĩ kũgitĩra gathuri gake. No tareke twĩrane atĩrĩrĩ, thikabu ĩno ndĩngĩgĩtuĩka nĩwe humbĩrĩte mũndũ nginya ũthiũ, kĩnyamũ kĩroneka tarĩ mũrigo ũigĩrĩirwo haha ngingo. Acani, rora warie wayo, rora matirio yayo, na ĩgĩkĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera akahonokia akanjiguĩra tha, na ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete kwarwo atĩa gũikarĩte atĩa. Ũmũthĩ nĩ gwatanuka, nĩ kwegega, kwĩna kariũa, na twakĩgatha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe, ona tũkĩarithagĩria ona arutwo magĩcoka thukuru, Ngai atwarane nao amamenyerere tamu ĩno ya mũthia, nĩ amu kwĩna arutwo ona megũkorwo makĩharĩria nĩ tondũ wa gũgĩka igeranio cia KCSE cia form 4 cia grade 9
kia grade 6 na grade 3 na toguo ningĩ ona gũthiĩ kĩro kĩu kĩngĩ no kĩrikana utothamu nĩ rambĩrĩria ya gatatũ gũthiĩ o nginya mweri 24 mweri wa 10 nĩguo arutwo makorwo mahingĩte nĩgetha magĩtigia ciangĩ nao makĩambĩrĩria igerio marumanĩrĩire o nginya form 4 makĩambĩrĩria mweri 3 wa 11 o nginya mweri 21 wa 11 na nĩ tũrĩ akĩmahoera ona arutani ihinda rĩega metĩkĩre mathiĩ merutanĩrie meke revision wega na Ngai amonekanĩre na mahotanĩre ona toguo ningĩ nĩ kũratanywo kwĩna arutwo wa university maraingĩra next week eni nĩguo iraingĩrwo nĩ arutwo amweru na nĩ atĩ ona kwĩna ingĩ marathiĩte kũhurũka nĩ magacoka next week na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ kuo na ndĩ haha ngwarĩrie either we nĩ ũranjigua wĩ mũrutwo either we wĩ mũreri wĩ mũciari ona kana wĩ mũrutani nĩ tondũ nĩ wega twĩhokage Mwathani rĩngĩ nĩ gũthiaga gũkarũra gũkaringa ihiga rĩngĩ ona nĩ ũikarĩte hau na nĩ ũreka mathabu na nĩ ũreyũria ũkũrĩha bithi atĩa balance ũrĩa inene ũkũruta mbia kũ ona rĩngĩ nĩ mũico wa mweri na nĩma nĩguo tũrĩ na nĩ ũrabatara mbia cia gũkĩrĩha mathirĩ ona kaũndũ bangĩte gwĩka kaũndũ rathia na mbere mbia irathira rĩu na nĩ ũrarigwo nĩ atĩa ona mũndũ wereire mũico wa mweri nĩ gũkũrorera maũndũ maku wega na rĩu nĩ ũrarigwo nĩ atĩa no ũrarigwo ũgwĩka atĩa no ndĩ haha ngũmĩrĩrie na ngũhe hinya ndũgakue ngoro ona toguo ningĩ ona wĩna kĩeha na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria nĩ tondũ andũ no magũtĩria andũ no mwĩkwĩrĩre mage kũhingia no ũbange ũndũ wage gũkinyanĩra no wĩcirie ũndũ wone ta gũkwagĩra gũcoke kũreme no nĩ ndoka ndĩ na thiri yaku ngwenda gũgũteithia nayo atĩ ona ũgĩcoka thukuru ona ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ ona maũndũ maku mothe ona marĩa marabatarania ona gwaku mũciĩ ona kĩhiko-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ nĩ ngwenda gũkwĩrĩra kũrĩa ũteithio waku ũkiuma mahinda maya no teithio waku ũkuma kũrĩ Mwathani na nĩkĩo mwandĩki wa thaburi ya 121 aratwarĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ agatwĩra nĩ ngũtira maitho makwa ndorereirie irĩma-inĩ nĩ kũndũ hararora akageria kũrora na gũkũ akageria gweterera andũ akageria gwĩciria ũteithio no ume na gũkũ ũteithio no ume na kũrĩa kwĩ mũndũ kuma na njĩra witũ kwĩ mũndũ ũgoka kwĩ maũndũ na andũ ndĩratanya ona no ũkorwo nginya nĩ thimũ yaku ũratinda ũrorete kwĩrĩtwo nĩ ũgũtũmĩrwo kanyamũ rĩu we ũgeretie kũrora mĩena yothe no ũgeretie kũrora njĩra ciothe no ũgeretie kũgeria maũndũ mothe ũgeretie ũrĩa ũngĩteithĩka ona ũkageria nginya ũgathiĩ rĩngĩ kuoya ngombo ũkerwo ndũngĩkombithio na iria ingĩ ndwĩrĩgĩte kũrĩha no icokio ritũ nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa thaburi ĩno ya 121 nĩ tondũ mũhario ũcio wa mbere yuga ũteithio waku ũngiuma nakũ thutha wa kũrora nĩ gwĩcũrania na kwĩyũria ciũria nyingĩ na gũtangĩka na gũthĩnĩka ona gũcaya na gũcakaya ona nĩ mũndũ ũkũria atĩ ngũteithĩka atĩa ngũgunĩka atĩa ngũteithĩkĩra kũ no witũ ũkiuma na njĩra no ũkũndeithia icokio rĩ mũhari wa 2 ũteithio wakwa umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Mwathani ũcio wombire igũrũ na thĩ ũcio nĩ wa gũgũteithia ũcio wa mwĩta ũcio wa mũrongoria ũcio wa mũthaitha ũcio wa mũririkania ũcio wa tumbetheka ũcio wa mũrĩrĩra ũcio wa mũcaĩra ũcio wa mwĩra Ngai niĩ ndĩ na maya nĩ ndoka nĩ ndamarehe nĩmo maya mathĩna makwa ngeretie nĩ nemetwo rĩu ũkaũndeithie Mwathani ũkaũhatũre ũkaũndongorie ona nyuĩ arutwo mũteithio wanyu kuoneka kwĩ Mwathani nĩ kũhoya na gweterera Mwathani ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũkomũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ĩndorie mothe mathĩ marĩa mekuo ũgũteithĩkĩra harĩ Mwathani ũgũteithio nĩ Mwathani ũteithio waku kuma kwĩ Mwathani ti kũrĩ andũ ti kũrĩ arata ti kũrĩ aruna ũgũteithĩkĩra harĩ Mwathani nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkuona no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesu nĩ arĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake arokũhitha akahitha Jesu wakwa akahitha arokũhitha arogũkĩra na gũteithia na kũgune na wone ũteithio no ũteithĩkĩre ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho
mutheruga imeni uteithio wakwa ni kurorio maitho makwa na iguru uteithio wakwa kuma nako. Oh yes, wetagwo Nancy Mugure, kuroria maitho na iguru ona eroria maku na iguru uteithike. Etha mugwanja na 33 Enema uteithio wakwa wi thiini wa Jesu guteithikira hari mwathani uteithio witu kuma he mwathani uria wombire iguru na thi ari thaa mugwanja na ndagika 36 aimini atiga ndagika 24 Joyce Mushiri Joy Mushiri ona Nancy Muge ona Savashi Nome ona Regina wa Ruguru no ndiramuona tugithina mbere na kanitha uyu na John Wakahe Dimeni areshi wa yenya thegio ageshika vyo kauga muthani Masharia wa Karagita ona Josephine kahora ni ndamuona wa Mutonya wa Prazmiria mwanya makemani ndamuona ye ona muthemu wangi jogo wa ishagashiro kuria teto abetio gutarathiko tecia tigarathiko 11 Nyamuroje coordination kuria PCA Karen Church PCA Karen South muthenya wa Sunday akumia turorete mweri mugwanja mweri wa kenda kwa bia thaa 3 na we karibu sana PCA Karen inyitanite na the hub hari ya Karen Shopping Center na we kana gari cia muige no igerwa hari ya police station ya Karen ukena gari cia 111 cia ugithie ngwiko igera hau opposite police station ya Karen wa Kirafarani ukinyete asanti sana yona ruthuri ndamuona mugwabida ni githua koine dani wa waduna maitware shamataga ithekera maitware ikino itheke muno wa mora na dani ya jirani ya kugira irigo kama ukasten wa kuria igatoni ni ndakuona thekio muno makeria
Ngai aroririkana andu ake na thi na mbe na kumahe hinya na kumahotanira maundu-ini mari mothe. Na hena family ya Resu wa Mbui Njoroge kana nyina wa Nduta wa haria Miondo Ikino ni ahurukite agicohi na family ya nyothe Sami momererio na agagithikwo muthenya wa Friday akahoro PC Ikino agicokia agithikwo Miondo Friday no mweri 29 na nikuracemania gwake hwaini mahoya family yo igie na thayo na Ngai amahe hinya na ke mahotithie. Ona Olivia Kevas arajira family yake Manu wa Murugami ni matigetwo ni kazi ni gwetwo Benson Mwangi Ndungu kana Ben wa Twini mwana wa Paul Ndungu Twini na Margaret wa Gare Twini akumare muru mutarakwa poreni sana. Tugithie na mbere. Ona hena family yake Enrique Shege Gathoni rahoro kuri omuthe PCA Joseph Gwashe Memorial Church Rugere no miaka 17 murutwo wa Rugere wa Kanyarere High School Ngai yake maririkane na Enrique Shege wa Gathoni akihurukio horo na ria giothe muragerera moritu Ngai witu aromuririkana ni na imani nawe Ngai akuririkane na gwike maundu mega tugitwara na wega. Pius Njoro agituro ni ndakuona na nguririkanie gukwa Inoro kwina mbia cia kuru ari mwisho wa mweri kwa rebesha star 272 star 1 hash ukarumira makinya mario gutaririo na ugagetererwo ni besha vari 10,000 50,000 100,000 200,000 300,000 ona milioni 1.5 guko ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana shesheni hakuhe nao na mwandikio wa thaburie no athiete na mbere na gutariria maundu maria makonie Ngai manene ekagira andu ake na rumbuyagia andu ake. Uyu twa mwihoka na twa mwitikia na twatira maitho turorereirie irima-ini twamenya uteithio witu kuma kwi Mwathani. Tamaka muhari wa ithatu ugite we ndari hindi angireka kuguru gwaku utiruke ucio mumenyereri waku ndari hingo acungaga ndahana mundu wa thi Ngai. Mumenyereri wa Israeli ri ndari hingo agicunga kana hitwo ni toro ndahana mundu. Jehova niwe mukumenyereri menyoguo kuma umuthi. Jehova niwe kiegunye hari we mwena waku wa urio. Muthenya we ndungirigikanirio kana utukuringike ni mwiri na maundu maritu hona kwarura ona kuheha hari Mwathani niho ekigunyie niho tukugira hinya niho tugutoreria niho tukugunikira niho tuguteithikira ati uru wothe ni Jehova uri kuriragira mundu ndangihota no Jehova ni aturwagirira uru wothe muoyo waku ni ari umenyagirira igithe toithe tuinaga atire muoyo naguo niwe waheire niwe ugiragia nguhe ugithengia hinya waku ndingiikara gatha kamwe ina mana titheru niturire hari Mwathani tukiina rurwa namba 26 nyimbo cia kuinira Ngai rwa Fresh Joki Jesu we unyendete hegurira hari we haleluya tuwega wothe ni waku ohaniri-ini waku mwigitio wakwa nowe ona muru wakwa nowe ndikaigatwo hari we njoya unjitikire Onokia Ngai wakwa
kurikeria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Wohaniri wothe ni waku, wega wothe ni waku. Irakwera atiriria riothe waiguo nyihanyiheirwo Mwathani arokuyuriria na wega wake, arogukinyiria wega wake, arokumenyerera ucio mumenyereri wa Israeli, arokumenyerera, arokorwo ari kigunye mwena waku, ona wa urio na wa mutho ndungicinwo, ona ni riũa kana na mweri, ona kwarura ona kweha. Ngai ucio mwega na mutugino kagana kahotanira andu kana tiguo Safenathi Panea, ona Rachel Jega, asante sana. Ona Nancy wake koni damu, ona thekio muno tugithi na mbere na kanitha uyu wake Murekia Inoro, ona mwarimu Kimitu wa Muriu ni ndakuona tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikeria. Ona Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church Uthiru ajira. Praise God Reverend, blessed day to all and you are in our prayers. Ngehariria ni ordination next Sunday mweri mugwanja wa kenda. Ngai aronekana maundu-ini mari mothe. Ona Rachel Jega ni ndakuona. Rachel Jega akoragwo kuria bururi wa Iraq na arajira akomitamboni na ni murathime muno tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikeria. Na John Ngare wa Hemo wa kuria mwena wa Kahawa West, thegio muno urorathimwo ni Mwathani. Dickson Githiji, asante sana. Nokageithaniria kuria Karava Primary muthenya wa Sunday ukugwira miaka 10 ya uhunjia na uini wa nyimbo cia kigosho. God bless you. So aruhio the way from Boston, asante sana. Ona Kariuki Kapo wa kuria mwena wa Gatundu North, thegio muno makiria. Anyana ya muthuri wetagwo Simon Ishege, umugeithia muno makiria no kwa Royal Media kone kuria Gituamba Gatundu North. Asante sana. Ona Kiara wasubukia ndirakuona ugeithike muno tugithi na mbere na kwambararia watheru na kwira Mwathani aturirikane na turomboye maundu-ini mari mothe. Na thaburia no igana ria 21 to twamenya uteithio witu kuma kwe Mwathani na twamenya maria mothe ari twikagira riu maundu-ini maku mothe. Kana we murutwo gicoka thukuru o haria hothe uri na itamirire unyita muturire-ini uyu ona maundu maria mothe wikaga muturire-ini uyu. Thikiriria muhari wa inyanya wa kurikiria wa thaburia 121. Ukiumagara uthie no gicoka na mucie, Jehova no ari kumenyagirira kuma riu nginya tene na tene. Riu nire yuhari yakwa maundu mothe na ngendo-ini citu na mikire-ini itu ya maundu na mibango-ini yothe na mikakati yothe ati Mwathani ni ari tumenyagirira. No tukeine ithuothe ni akundongoria Mwathani na nie ni ngukena muno kana tiguo managi. Ni udongoretie woko
kunyitete ningugitwarana nawe Mwathani undongoragie niekundongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ningũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe mariũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumania we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie Thegio gĩkundi kĩa managĩ nĩ ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno kũrĩa guothe ndĩthiaga kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũrĩa guothe ũgũkorwo Mwathani arogũteithagia na arokuonekanĩra na tũmenyerere na tũrũmbũiye na tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Thaa inyanya gĩtigia ndagĩka inyanya gũkũ nĩ kwa Inoro kanitha nĩ wa kũrikĩria agũtũme kũrĩa kwa Wingo nĩ tondũ matereba athomithie mena ũigĩrĩrĩki ona toguo ningĩ nĩ athũrime wega na wathiĩ na Wingo nĩ ũraheo cashback na nĩ atĩ wabatara app ya Wingo gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha Play Store kana App Store download Wingo kana ũtũme SMS kĩo kĩa Wingo kũrĩ 20425 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩkĩo tũraiga ithuothe Wingo let's go Shesheni hakuhĩ nawe Ake ngũhoere Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha we mũtũtũria mũtũmenyereri mũtũrĩithia mũtũgitĩri mũtũrangĩri tũkũnyiha mũno atweneane moko-inĩ maku mbara-inĩ citũ ciothe na maũndũ-inĩ maitũ ũtũmenyerere ũtũtongorie ũtũtereve watwarĩria na thaburia igana rĩa 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa inyanya
na nima we no gututeithia no guturumbuia no gutuonekanira no gutuhonia no gutumireria no gututhondekera njira kuria gutari no kurumbuia maundu maitu aria tukubururi-ini na aria twija wa bururi no guthiania na ithuĩ na wikaranie na ithuĩ no gututhondekera njira kuria gutari no gutugitira niwe Mwathani Ngai tweteire na tugakwĩhoka na mwisho wa mweri wena na ati maundu maitu ni mekwagira Ngai mwega na mutugi auto magithi nambe na gucoka mathukuru ni ukumamenyerera na tamu ino ya gatatu ni ugutwana nao no mahotanira na riria karika umahotanire Mwathani no maturitie no tukage na ida ria gucokia ngatho kikana aciari arerio na arutani tukirikana meciĩ itu tukirikana mawira maitu ona ria matari mawira Mwathani monekanire Mwathani Ngai muigwatha na mutugi tuika mutumenyerere tukiumana tukihunduka uturangire utuhetha cia rugendo utuhotanire uturumbuie Mwathani utwikire hinya ona ningi thana wendo uturirikane na tweta bururi Mwathani na wonekanire bururi witu na maundu mothe mawigie na wothe wa gutucokia na thutha kuraga Kenya ngoro kumahinyiriria guitanga indo cia muingi kungumania na maundu maria mangi ni twaregana na motheini wa ritwa ria Jesu Mwathani niwe twihokete niwe twirigire honokia andu aku matahonokete maturie kino kanitha waku uririkane ona ndungata ciaku Mwathani Ngai muigwatha na mutugi na inoro rirathime na andũ makuhaine na inoro ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa nĩ tũgũbataire rĩu hamwe na macio Mwathani kwĩna angĩ mena mabataro mahitharu matangĩgweteka Mwathani nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkĩra na gũtuonekania na gũtũteithia ona gũtũhotithia gũtoria na gũtobora ona ningĩ mũno makĩria maũndũ magĩre thengio rĩu tũkĩrĩkia mweri wena na tũkĩingĩra wa kenda na tũgĩtũra ona maũndũ marĩa mothe me mbere itũ Mwathani ũmakinyanĩrie no magacĩrithie ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tũkĩringithagia rũndĩ njũĩ nĩwe Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo ũtuĩkanagĩria andũ mainĩ ũgĩũka kũndehera ũtheri tũbatairio nĩ ũtheri waku Mwathani Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Dori Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Dori Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ninjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ ũkakũndehere ũtheri na nĩma ũyũ nĩwe Ngai na Ngai ũcio arokuririkana arogukira arokuhotanira arogutongoria na arogutereva aroikara nawe na arothie nawe na atwarane nawe ari na rithe witu Ngai mwega na mutugi niwe ndamutiga moko-inĩ manyu akĩmuoe na atwaranage na inyuĩ na mũrũmbũyagie naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu na mwĩkĩre-inĩ wanyu wa maũndũ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 ũgĩtinda wega no rathimwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka nĩ tondũ wa mohoro ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na Ngai arogĩgwĩka maũndũ mega na motugi ona ma magegania nĩgũtigana timu ya kũihũria na Jomo wa Nyathira na nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya egũkũ karibu nĩ ũndũ wa kũihũria thank you so much my brother oh yes akĩrĩ nĩ hega ndungata nĩguo nĩ ndoka ngĩgũthikagĩrĩria oro kuga tu thank you na ngaigua ndĩ mũndũ mũrathime amina watũtwarithia wega thĩinĩ tabarĩra ya kũrikĩria nĩguo ithuĩ tũtiagĩũka nĩgetha tũihũrie karibu tusonge nayo asante hadi tamati asante kazi mzuri thank you daddy asante tusonge nayo nitũgĩe na afternoon njega ũrathimwo nĩ Mwathani good afternoon and God bless you njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo igĩre gũkwĩra